Madagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi makĩingĩra kiumia-inĩ kĩao gĩa kerĩ gĩa kũgomera wĩra matabanĩtie mũrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ĩtĩye ũiguano wa kũmambatĩria ikĩro mawĩra-inĩ o hamwe na kũmongerera mĩcara. County has actually not kept its word. Wako wanafaa kupromote madaktari 2 years ago na hawajafanya hivyo. Wanatuambia tungoje tena mwaka ujao, that's the next financial year, which to us tunaona hiyo iko mbali sana. Mateta mangĩ marĩ namo nĩ gũcerithĩrio mĩcara hamwe na kwaga kũrĩhwo marĩhi ma kũrĩkia kandarathi kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa NMS. Even have doctors who have worked for the last 6 months without pay. Imagine 6 months unaishi Nairobi, uko na familia, uko na watoto shule, hujalipa for 6 months. Hamwe na ũguo nĩ marenda kũgathĩkĩrwo mũbango mũkinyanĩru wa insurance ya ũrigiti makiuga o ta Kenya arĩa angĩ nĩ matũngĩte kĩgirĩko kĩa mũbango wa ũrigiti wa SHA. Kupata hii bima hata kupata approval inaanza chukua hata 24 hours. So you can imagine kama mtu ako na emergency 24 hours utakuwa unangoja nini? Gũkorwo marĩ mũgomo-inĩ o rĩrĩ nao arigitani maigĩte mĩro yao thĩ nĩ ũndũ ũthararĩtie motungata thibitarĩ-inĩ cia level ya kerĩ na ya gatatũ gũkũ arũgamĩrĩri a thibitarĩ nene cia kaunti makĩhinyĩrĩrio kũhũthĩra mbeca iria monganagia kwandĩka mandagĩtarĩ a ciĩbarũa nĩguo kũhota gũtungata arwaru. Hata pia clinical officers sisi wote tunajua wako nyumbani. Kwa hivyo mtu yote akienda hospitali ya Nairobi County mwenye anakuona ujue si daktari. Sasa sijui nani atakuwa anakuona. No gatagatĩ ga kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Nairobi, mandagĩtarĩ aya merũmĩte kĩni kwaga gũcoka mawĩra-inĩ nginyagia mateta mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.